Muthenya umwe ndiu athire kugura capa ni thainya mwana wako ni akomire muhutu akiremirehe thaa 5 mirehe thaa 5 kijira nduge ngimwira ni ndingeruga thaa 5 ni ndingerugira mundurume thaa 5 no ngakorirwo na ni ndiri hakiri ne kinya maguta mwira thaa 5 mwana wako ni akomire we ngurugire uri ukome wi muhonu ndiaruga na we na moko gwa thaburia-ini ndiakwirwo agurite mucere nona mucere na gitaga ate kamunyore ndahurirwo na mucere ndandikire no ahurire neighbor message actually neighbor message ni gutu na tusi ahurire ngeri ngekithia ni uri arakuhura ndio adaimaga uthio specially na ndakuhe kindu to ndingiuga ati kuri kindu kana nguo kana mbeca ni akihe nginya ndona atari madawa arakuhura mwana eku mwana nginya ni okirire riu mwana ingihurwo mwana nake no mbu arauga achana na mama yangu riu kai ahura muthenya ucio ngitoni ndaringikithia aumire agithie kirabu akindigania hau agicoka kindu 5 ndaigua ni gukaroka ndaigua ni uma ni ngithie na ngikoma acoka 5 ngiringikithia akimaka kijira karo tiga wana tondu ni angerio ndo fane ni ndi kuhingereria gutheka no nditheka akiro tiga wana ni ugutheka ndathekire nona murigo ri okoragwo renda gucore murigo ri okoragwo hana ukaiba ngiiba nona riu ngiuga ati gucorere nona riu hii wacha hii ni ya juu ingine ya ndani si uko ndani hapa tu juu ngeiba ngecia tondu hindi ari na malaria alikuwa amenisaka tone nginya gucakagi ucio ni muguruki kamwana aona bwaga no nie ndiamwe ndingietekiria gugika no we ni aruta wira ucio we ni aruta no nie amba kwiyamba nekoria ni gukena Ngai ni ngukena ni waigua wega Ngai ni kuria baithe ni hakwa ni nyendete ko ni ukohota sawa. Thank you ni jetawa Ngũgĩ Karanja MC twina CEO wa Fine Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Ngũgĩ Karanja TV. Hamaretwa jetagwo CPA David Ndũgũ na ni CEO wa Fine Properties Limited. Karibu sana. Twakurehe umuthi Genesis Phase 2. Riu eno niyo Genesis Phase 2. Eno niyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira. Yothe sold out. Riu Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency. Na waigua Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno etagwo. Na ndimera waigua ndende nyoro wa gwe tumenya kwina barabara ya rami, kwina mai nginya ma kurima, kwina thitima, kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure. Guku ri ciiko nyingi muno. Na kuma Murang'a town ni guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha. Na ni kundu kwega, ni kundu red soil. Neighbors matirakionana. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount turahe. So the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Ukoguo andu aria mbere 10 maguka tukumenderia 650. No okay, go to contact, you can pay 50%, balance uri hena meri kana meri 3. Yes. Okay, so oguo turakura murori uke guku oguo waigua ni Kiharo menya maundu macio mothe ni inclusive. Na turakwe introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Guku tukwiraga turakwenderia broti. Ti kundu ureterera gukure. Acha.
turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbere na maundu mothe ni meko memega. Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndakoithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mweko wakwa tini tunambe ko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito ngugwa Karanja MC Mubui wa baria marigora twamukire mwe kwa imwe thiini wa uthaka-ini uyu wa kundu gwetagwo Golden Palm. Gwira Golden Palm ni kundu kuya muno gikuhuruke na family na arata. Is a beautiful place ni uruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu mari tondu makoma makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka okena guku kindu kigitumaga twite the Murio family, the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwitura na mundu akeana rugano wake kuringana na angiona kwagirire tondu uguo niguo kuri no tuthie na mbeko tukune mekere iku ya guthina mbeko kigacira tere uko ukihone andu metagwo Final Properties Limited ara ni endia broti guthi guku bururi maragucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kuoku na ojani ya kwambiria Genesis phase 1 na kwambiria Genesis phase 2 riu turorete Genesis phase 3 thiini wa Murio tukite kana thiini wa kiumia tukite uguo ni kuga atiriri ati we uratwirira muthenya umuthi aikondu wage na opportunity ya ku invest kundu kurakura kwa mushimu wa Ndinyoro kundu kwina farafara kundu kwina mai kundu kwina thitima ni kundu thondekete maundu makorwo mena njira njega oigwe ni ku ndirakugweta uragura brot kundu gukurite na kundu kwina kirathi ki iguru kwina mai ma kurima kwina farafara kwina thitima kwina mathukuru kila kitu iko sawa na kio ndaku opportunity ya gwika uguo hurira CEO wa Final Mr. David Dogo gwatukira 0768889923 na maundu mothe niwe ukoro memega. Karibu sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyamo tondu autwana hamwe na ithwi ndina mugeni wa njera ha Golden Palm. Ndiroka Golden Palm asa ndiroka ndiroka no ni rita riaku ria mbere kuhitukira guku asa ndanahitukira no ri guku nduri woka ndirenda ingira ithui ni wiroragira tabarira citu muno ni ndi mwiragira ni tairiku ciana gukenia Wanjiru wa waya na Karitu Karitu kwa njigua njoete tawana te Karitu kuya tawana riu ri thank you ndukigeithia mureri hari uguo mureri twa riaku na wa mureri twa riaku nigetha akimenye na maundu mothe ni moko memega mwiroreri wa muthenya wa umuthi manjitaga Karo wa Ngeci mwana ndakumuca no inite mwana ndekumuca kana niki nenya maigwa njitagwo wa Ngeci magikuongera mwana ndekumuca kuringana na wira wakwa ria ndutaga riu mauga mwana ndakumuca tondu rutaga wira waki for now nyendagiria andu a Mjengo ucuru na chapo thainya we wira waku ni kururia curu no tene wendagia ki nigetha mwite mwana ndekumuca ka wendagia ku ndendagia ndoruragia matumbi ni ro wendia ki wira kirabu asa macio no maira maria ni ndanaruta meri maki kwendia matumbi na ngoretwo ngendia ucuru na chapo ngenderia andu a Mjengo riu we ni utunganaga na mabundi maingi mabundi ni ndunganaga nao maingi ni marenda kuria keki Kai asa mabundi ona matikoragwo mabundi kiria mekite no kwagana na kanua no mangikuhoya riu ni hau no matitindanagirira muno no ni makihoyaga no na foreman na pengine trust wake nio magia mundu nigetha magwitikirie wendie ungikorwo wi mtu rahisi wewe na niki ni mbeca kwenda munengere kana kwenda ki matigukienda murigo akauga riu kaire tutawe riu ngwiraga ati no ndire ndekora ati ni ngwithie na umwe wao no riu marenda ati riu no we ukahe pohoro ucio nigetha hote kuruta wira ni ndimeraga eterera mwaka uthire mwaka uthira ni ngubanga nyamu no ukuruma no karuma mwaka ugathira mwaka ugakorwo ni wathira riu githie uthire ka waugire atia ngamera ndiriganirwo horera ugu no ndirakubanga no ngubanga no mabundi ni mari wana muno guikara Mjengo-ini urakarite uko ni kujitakia kuu ni very funny
ucemanagia na andũ aina to niki mareka kuu mako-ini to story gutikoragwo na story na no mĩako-ini ndĩrĩ mĩaka kana rika na ndeto iria maragia no cia mũrĩo no cia mũrĩo andũ othe nĩcio matũraga maragia rĩu rĩ Karo kwanyu nĩ kũ witũ nĩ Nyĩrĩ Nyĩrĩ nĩkuo gũciarĩrwo na ũkarererwo aha niĩ ndaciarĩirwo Matanya Matanya ndiĩ ĩkoragwo kũ Laikipia ngũciarĩrwo Matanya na gĩtũmi kĩa mam gũthiĩ kũnjiarĩra Matanya my mam angĩte high school mena mzai marĩ classmate marĩ student ya form 3 makiuga cionane rĩu baba wanyu arĩ form marĩ kĩrathi kĩmwe na my mam magũciarire mekĩra form 3 erĩ no ngwĩciria my dad njiguaga nĩ gũka aumĩte Karima Boys agĩũka cukuru yarĩ na kũu rĩu day school no na agĩkorana na I think my dad arĩ rich kid tondũ cũcũ akĩrĩ ndagĩtarĩ na guka akĩrĩ mwarimũ no arutĩtwo Karima nĩkithĩtie ũremi nĩ ũremi ũremi watũmĩte ngwĩciria ingatwo kũu rĩu mamu wanyu agĩa mwana rĩ nĩegũtiga thukuru of course nĩegũtiga cukuru ona cũcũ ndakũmenya maima marĩ na nda tondũ cũcũ nĩ andũ arĩa cool ndarĩ maũndũ maingĩ ona mam amenya na ndĩndũkũigua kuma Nyĩrĩ athiĩ Matanya kwa cũcũ wao agĩthiĩ gwa cũcũ wao Matanya athiĩ Matanya cũcũ rĩu nona hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na thimũ cũcũ nĩakũmwetha na akĩandĩkĩrwo marũa ndakagĩethe my mam kwao kwa cũcũ wao na akĩgĩa kana na so rĩu my cũcũ agĩthiĩ gũkĩrora kana agĩkora kana nĩ kairĩtu na ndatinda actually cũcũ anjĩraga ndatindanĩrĩire mũno akĩũria my mam ithe wa mwanekũ cũcũ ona mwana akiugire no sawa we ũgĩthiĩ rĩu ũkũrererwo kũ nĩagũcoka acoke rĩu kwao Nyĩrĩ acoka Nyĩrĩ ndĩna mwaka kĩndũ na nuthu nĩakuona wĩra Thĩka my mam and ona wĩra Thĩka ndingiuga life was bad tondũ alikuwa na provide nĩaprovidaga nĩaroraga kana we watigwo na cũcũ wanyu ndatigwo na cũcũ kũu gũthomeire gĩcagi nĩngũthomera gĩcagi mĩaka igana ũna alafu ndathomera gĩcagi mĩaka igana ũna my mam nĩagũcoka aume Thĩka athiĩ Kĩng'ong'o ĩ Nyĩrĩ athiĩ Kĩng'ong'o kũu nĩakuona mũndũ na magagĩikarania na akĩtuoya rĩu nĩ nginya nĩagĩire my small sister tũgĩthiĩ gũikara nake rĩu Kĩng'ong'o rĩu ndiakiuma gĩcagi rĩu ndiagĩthiĩ taũni rĩu ndũima gĩcagi ũka Kĩng'ong'o na Kĩng'ong'o nĩ taũni rĩu kũu nĩkuo gũthomera rĩu kũu nĩkuo ngũrĩkire class 8 Kĩng'ong'o primary nĩ ũgũhetũka nĩ ndahĩtũkire no due to family issues 1 2 3 ndionire ciĩtagwo atĩa kũrĩa ndetĩtwo cukuru mzae mũthuri wa my mam ndetĩkĩrire nyone kũrĩa ndetĩtwo cukuru tondũ nĩwe wagĩire marũa tondũ ndirikana that holiday ndarĩ kwa my uncle Nairobi rĩu ndetĩkĩrire nĩgetha ũthomere thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũgĩgĩthomera thukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ ngĩtwarwo Rware high school Rware nĩkuo gũthiĩ Rware ndathiĩ Rware ona nĩakũnjĩra Karo ĩtĩkĩre ũthomere gũkũ for form 1 after there nĩ tũgũbanga nĩ ũgũthiĩ boarding ngĩkiuga no sawa na ngĩrutanĩria ndakinya form 2 ngĩona mzae ndareringithia form 3 form 4 mwana nĩakĩrĩkie no ndamenya ndaranjenjia ngĩingĩria mũthako tondũ wahĩtũkaga ũkĩambĩrĩria no menya mũthako rĩu we ũgĩtigaga nakĩo ngĩtiga ndiathomaga rĩu kũu nĩ tũwendo kũu ũguo fulani tondũ nĩ mixed Rware ngwĩciria Rware andũ arĩa moĩ Rware high school kũu wendo wa student no
ndwetĩkagĩrio ti kwĩtĩkĩrio nĩ wewe ũrarega ũrariganĩrwo ũrore harĩa ĩkoragwo Kimathi University hau. Oh, rĩu we ũrandĩti mũndũ wĩ university Kabisa. Right on time. Ona kĩrathi gwitũ ndigwĩci niĩ ndirĩ ndaigua kapũri-inĩ yake. Gũtiarĩ ya mademu Wandaru yetu na maboi wa shule. Hapana. Gũtiarĩ kĩndũ nĩ arĩa kũrĩa university nginya deskmate yakwa rĩrĩa nĩ kwambũka onake actually ithuothe. Rĩu we warĩ na mũndũ wa university ni mũkũrutana oro kũu arĩ neighbor actually maikara broti kũrĩa tũikara kũrĩ gũkũ aikaraga opposite na nĩ agũburugwo nĩ mathi nĩkĩ tondũ mũrathi kwambũra keki aca no nĩaiguaga atĩ Karo nĩoneka kĩng'ong'o nĩagũthiĩ ũguo agĩũka akangorerera we mũthenya ũmwe ndĩna mũjama ũcio athiaga Katho no nĩathamĩte Katho rĩu twathiaga nake Buru ya Nyĩrĩ. We warĩ wa Buru? Niĩ ndarĩ wa Buru. Okaga Buru nĩ tondũ waku? Rĩu twathiĩ Buru mũthenya ũmwe tũkiuma kanitha nona rĩu tũrakiuma kanitha tu nĩ ndĩrenda kũrĩa njaro hau in between tondũ mzai arĩ very strict na matha nĩugaga akorwo nĩ kanitha ũthiĩ umĩte ũcokete mũciĩ arĩ very strict rĩu nona haha ũguo no mũhaka ngĩrĩe njaro kanitha nĩ nguma thaa 6:30 mbere kabisa nĩgetha muone na mjamaa nĩgetha tuinũke kahora magũrũ tũgakĩinũka mũthenya ũcio ngĩmwĩra niĩ ndiũria ndĩraigua ngĩmwĩra nona aikaraga hakuhĩ naniĩ na ithuĩ broti ngĩmwĩra tamba ũtigwo thutha niĩ Kenya bethi ndĩ wiki nĩ ũrakaiguĩra gũthiĩ ndakorire mathĩ anjĩtĩire guka mama na cũcũ no woka wĩ iki no ndoka ndĩ wika akiuga Karo wagĩa ihu ndĩmũkanĩtie ndũgũ ya mwanake wĩ harĩa na ndaraigua na nĩ ma nĩagũkanĩtie nĩanganagia no we waraga kũigua mũciari nĩkĩ ngwĩciria rĩrĩ ucio mũjama arĩ mũndũ wa mbere kũnjĩra nĩanyendete so na no nginya na wakĩendaga kwendwo nona ndĩkana ndakwenda ndĩ mwaka na nuthu my mom nona nĩakuona wĩra koguo nĩtwerucire connection ya mũciari na mwana rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu nĩũgũkanio nĩona ndagũgĩtwo ndigũkĩrwo thiĩ ndĩmwĩte ũgĩthiĩ ũkĩmwĩta ngĩthiĩ ngĩmwĩta nĩagũkanio na nĩagũkanĩka nona ye arĩ cukuru aigua nĩakuohithio nĩ tondũ arĩ na mwana wa high school agĩthengera agĩthiĩ athiĩte nĩ ndarĩ na boyfriend aca twatigana nake ũguo kia boyfriend ũngĩ ona actually he was working class we nawe kaĩ wa maica ma igũrũ atĩa ti maica ma igũrũ nĩ kwendwo nĩ Ngai no kwenda mũjama ũyũ he was a good man tondũ kũrĩa mũciĩ ndĩ high school nĩtwarehanaga igũrũ na mathi ngĩciria nĩtwarehanaga na rĩu njũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo mwĩ nake nĩmũrarĩa keki nake aca ndetigĩrĩte mamu akiuga gũkũ ngĩgĩa ihu gũkũ nĩ wathama na ndangĩenda ithako tondũ nĩamenya onake maũndũ marĩa agereire koguo nĩ ndetigĩrĩte na rĩu ndũgũ ĩno yanyu nĩ yake ĩkorwo no ya kũrũra ũguo ya kũrĩa njaro ona tũtaragĩthiĩ nginya nyũmba gwake no ya kwĩũrũria ũguo kĩng'ong'o tũgathiĩ na kũndũ na kũu Nyeri having a walk that was them okay nĩ ũkũndĩtira mwanake ihinda inene rĩu Mose oka ndaikarire mũno Nyĩrĩ agĩũka aikaraga Gĩthũrai koguo oka like visiting tuge nĩ oka weekend ta Sunday oka ta Sunday ndigũĩtua ndathiĩ kanitha na kanitha niĩ gwitũ mũndũ athiaga kanitha yake niĩ tugatinda na Mose tao no rĩu njũrie nĩkĩ handũ ũratũhingithio hinga tondũ nĩkĩ mũragĩkana Mose mwĩra verse mũtira niĩ ndamwĩrĩte anjeterere form ndarĩkia form 4 nawe nĩareterera agĩetereire ndũrĩ ngũrĩkĩria form 4 gũkiumĩra gĩcanga mũciĩ mzai akiuga atĩrĩrĩ my mom nĩakoretwo iga mũkawa Chaka akiuga marenda gũthamĩra Chaka
na matirathama na andu agima riu nie na hari my step sister riu tukirwo ni hindi o ndeka kigeranio tukirwo karo warikia na ngiheo nginya fare uthii gwa cucu wanyu ngiheo fare ciringi 300 kuma Nyeri town nginya gwa cucu ti haraihu matienda guthii na inyui na githanie ngikiuga no sawa ni andiari na maneno toikai ni ndoire ngibanga tuindo ngitwara gwa cucu na ngira cucu ni ndiraikara gicagi ni ngucoka na kuria njethe kawira hindi yo ni ndakorwo ndarikia na ndacoka inona ni atuire thame na actually magithama ni ngetha kwa best uyu amari student Kimathi na sister yake ni mjamaa na sister yake ngiuria Richi naweza kuja kukanga na nyi tondu guku nikunyitanire Richi akinjira acha ni confirm kwa sis na sister yake agiitikira sister yake etikira ni ndathire guikaranagia no tondu ni ma student Kimathi sister yake ni hathi kwa boyfriend Richi mugatigwo nake acha Richi nake ari na girlfriend nditagire demu wake okay riu makandiga nyumba kou ndari ngima na mai o mundu arathie weekend ti weekend mathio magaikara atia mathiukaga tondu ndaikaga ni we nyumba ni ta yaku ni ta yakwa ndi wika umenye ni ona my mom ndi ona ndaramenya kana ni njokire King'ong'o ndoi arecia ndi gicagi muthenya umwe my mom akihurira thimu akinjuria Karo ndeigua ati uronwo na muikamba kirugwo ri muikamba hindi actually ndiari na best muikamba ngimwira aca hindi aranjira uguo ngahwa ona ni ndararire ngigua uru ngiuga ni ngumu block tondu block mathi ni ukumugotha block eni kiriu ngirigwo riu ona nduranjuria kana ni ngirite riu ureciria uhoro wa muikamba ona muikamba ucio ingikiona na igua na hegira kuria ri no sawa gugucoka guthii atia hindi o Mose ni akuingirira riu ni twakorwo ndarikia form 4 no ucio month no mweri ucio Mose ni aniokuria ndugithi kwa Mose aragikara Githurai ndacokia ndaikara like hiyo 2 wiki ngithii kwa Mose ngikara wiki ingi nduko Mose ndio hindi kuna mwago ni kuria uria turagetereire Ngai Jehova njire kada ndingiwe ari njuru riu ri Mose ni mwambi guikara nake tuteikarire nake ni ndonire kawira wi gwake King'ong'o muhiki ungi botiki ngindaguraga nguo cirwa kihurira thimu akinjura Karo wiko ni ararekirie cukuru ngimwira yeni kinjira hia ndugiuke wira muthenya ucio ngihamba ngari ku aikwa kuru ikara kwa Mose thiku cigana ndaikarire kindu ta wiki ngicokoroka Nyeri ngithie riu ngicoka kuria kwa Richi nona ndauma kwa Richi ngathi hau botiki-ini hau botiki-ini nona Mose ni nginya muthi ni wahe mbeca muthi ona ndigukwitia ruci tuge amenipatia punch ko ngumitumira haria guthirira ye ateire ndungimwitia ni ndingimwitia ngarau ni ndakihutaga njamongi wari na cyber hau hapo next ngamwira ngurira chapo akangurira chapo ngaria na mai na ngirutira ciro wira ndarutira ciro wira toinuka thiguku tugucemania riu na mathi na mathi na ndu amuri ni wona wira aca ndirakimwira wake no arikani nake riu aca yanjia kunjiranga maundu maingi ukinogio ni horo ucio ngiuga wacha nitulie riu ni nguikara riu twathie haha guo thiguku my aunt akiuga Karo ni abatie guthie kothi ke ni tuthie nake Makandara Nairobi ni ngirega to ni njiguite cucu muno akira cucu acucu akinjira Karo ndugithie ngimwira na hindi ya nganoga ni kuu no kumanga
ngauma tugithie na my aunt Makandara. Ngĩikara na my aunt, that is rĩu 2017. Tũikara na my aunt January, February na wagatatũ na wakana. Wakana tũkĩhĩtania na aunti yaku. Mũthenya ũcio nĩ ndakoretwo nĩ wa Makũmbĩ. Etagwo Makũmbĩ kana ũngĩ woka Gĩkũyũ TV. Ngĩthikĩrĩria sermon yarĩ hau yarĩ about moving out. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ. Ũkiuma. Ndio hau aunti nĩ akũhũrĩra thimũ no na ndĩrathikĩrĩria sermon aunti akũhũrĩra thimũ atĩkĩnjĩra atĩ ũyũ ũrenda kũringa mwana na gate. Tondũ gate ya gwake ulikuwa unashikilia hivi alafu ikerekia. Ngĩrigwo rĩu ma ndĩraringa mwana na gate nĩkĩ. Akĩnjĩra thiĩ. Niĩ agĩciria no jokes. Ngĩmwĩra sawa tũma fare. Ũguo nĩguo ndaumire. Nĩ gũgũtũmĩra? Ĩni. Niĩ ngĩgĩthiĩ. Ũgũthiĩ kũ? Niĩ akorwo ndikahika ndiũĩ. Tondũ ndĩo kũu ndarĩ na chari wanyendaga. Na chari ĩyo aumĩte Germany no arĩ auma Germany tondũ arĩ kuongerera gũthoma arĩ Kĩmathi koguo nĩoĩ Kĩng'ong'o kidogo tondũ nĩkuo aikaraga. Auma kũrĩa no kire Kĩng'ong'o. Na mũthenya ũcio ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra oya fulani uko wapi nini ngĩmwĩra ni nderwo nyume akĩnjĩra ndũgĩũke. Egũgwĩta kũ? Gwake. Nĩ kũ? Nyĩrĩ. Ningĩ njoke o Nyĩrĩ. Ũgĩcoka Nyĩrĩ? Ngĩcoka Nyĩrĩ. Ndacoka Nyĩrĩ aigua tũtiaragia na mathĩ. Niĩ ũcio na tũbagi ngĩkinya Nyĩrĩ. Ndakinya Nyĩrĩ town ngĩoya beshte ĩngĩ yakwa ĩtagwo Roda. Ngĩmwĩra kanguonie mahali naenda kwa mjamaa wangu. Roda ni ũcio ndarĩ na suitcase igĩrĩ. Tũgĩthiĩ. Ndio mjamaa nĩ ndirikana mũthenya ũcio kwarĩ na graduation Kĩmathi. Arĩ graduation no nĩ atigĩire beshte yake neighbor Safi. Koguo woka no kũhingũra wĩingĩre. Nyingĩre. Nĩ viewers cio. Akĩnjĩra broti kũrĩa araikara ngĩthiĩ. Tũkĩambatia suitcase twĩna Roda wakwa nginya ngoroba ya gatano. Roda agĩthiĩ kuma tondũ ngiuga atĩa broti ĩyo yaikarĩte ũguo na gate ĩrĩ harĩa yarĩ na face ĩmwe ũguo. Roda agĩthiĩ tũtikĩrĩ harĩa igũrũ. Roda agĩthiĩ kuma kũrora thĩ akĩnjĩra karota ũkawone. Ngĩthiĩ kuona akĩnjĩra ule ni mama yako. Ũguo nĩ kuga araikara kũu? Kumbe mathĩ nĩ maumire Chaka macoka Kĩng'ong'o. Makomborete kũu? Yes. Nĩ gũkũnyitana? Ndũhorere. Ngĩkĩrigwo Jehova njire no ũkĩnjikia ũguo. Ngĩta mjamaa ũyũ ngĩmũria unajua ule mathĩ? Akĩnjĩra maikara kũ? Second floor. Na nyuĩ mwĩ fame? Ngĩra Roda sasa hapa Roda ni mũthenya oro ũcio? Nona mwene nyũmba ndarĩ kwarĩ graduation. Ngĩmũhũrĩra ngĩmwĩra Ngai tamaka mũraikara na mai ma broti ĩmwe. Ngai ngĩmwĩra reke ndĩcirie. Niĩ ũcio ngĩambia rĩu kwĩhũrithia tũthimũ. Ngĩra Roda. Na ĩndĩ mũtirĩ akwarire mamu wanyu ihinda inene? Tũtiĩrĩgaine. Twĩrĩgaine na my mom rĩu 2016 ngĩka kĩgeranio. Nĩ niĩ ũcio ngĩra Roda twambe tũcoke tao. Ngĩtiga mabagi kũu? Ngĩtiga mabagi kũu. Tũgĩcoka tao. Roda nake maikaraga o tao. Tũgĩthiĩ tũkĩhorera kũu. Hĩndĩ nĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ? Cia mũthenya. Ngĩra Roda atĩrĩrĩ reke rĩu ngĩhũre thimũ. Ngĩmũhũrĩra mathĩ mambo uko poa? Mũmamu wanyu? Twahĩtania na my auntie nĩ gũka njũkĩte. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ ambia akĩnjĩra no sawa akĩambia kũnjĩrĩra kũrĩa maraikara na nyuma kũu. Kĩnjĩra wauma kĩ ũkĩha? No nĩ ũĩ? Nĩ ndiuma kũu na ndamuona. Ithuĩ to kũrĩa njara. Ngĩrĩa njaro kũu kwa Roda
kindu thaa kenda uguo gicoka King'ong'o ugithiri kwi mathi riu ndire na bagi ciria iguru ngithie ndathie ngijuria kai woka uguo rugamite ngimwira bagi ndatiga nio ironda ngimwira ndatiga kwa ronda riu nguthie kugira mathaa mangi tukingiikara ndume ingira kindu 6:30 uguo ngimwira ke ngithie ta uthie ngoe mabagi kiria njaro uguo ngiambata kuria iguru ndambata kuria iguru jamaa akwa gikorwo nioka riu indi ndigukimwira story na akanjira haha ni ngurika ke njikurukie ki bagi ndio ngiria njaro tukakana kidogo themwe ngikurukia mabagi riu na ngitua ndetua na ngitua tiko ni kwao nguka ona ti kwa mundu story ya mjamo ciathireire hau toranirwo nakio no ugikara kundu wamuonaga ndiikarire muno to ni ngukora my step sister ndio ni kwari Saturday ngukora my step sister na kirokite taira aikara Ruiru riu tuigikara nake Sunday hoine kijara karo tutithie Ruiru mukiambia ugithie Ruiru ngioka Ruiru toka Ruiru nona tuoka Sunday hwaini na ndainukite ri Saturday nona ndinagikara mjamaa wako ni riu nikio tukura no ndoka Ruiru na ndoka Ruiru sister yakwa Made akindora kwa mukorea akinyonia riu ndakinyonia acira Tuesday aithi kwa boyfriend yake agigutiga kuria akindiga nyumba shopping yari kou ngiria githira riu ni mweri riu urathie kuhura ngiciria riu njoke kwi mathi ndio kou kwa mukorea ni ndona mjama ngi akiendia matumbi ngiciria na ni ngiendia matumbi no wone mbeca no nyone mbeca nini ucio muthenya wa mbere ukigura matumbi ni ukiambia kururia ngiururia na ndio niko nona sister okire akinyonia gatire na agithie ni ukugurira matumbi ate muthenya wa mbere ngiwe kinya thaa kenda ndio namo yari tremo ngiambata na akuhi na thoko ndio ni marona aya kaka stana ni kadogo kijuria arume mari hau kija wege toto ngarigo riu toto nu na hindio hii ni urikitie form 4 makinjira ni ndurendia nona harassment ya jua kari mera ni matumbi makihurira kira riu moire o mundu ta Ngai wa matumite makihuturia riu mandatigaritie makiria mothe na makindiha muthenya ucio kiinama ngithie uguo muthenya ngigicamukia nenya riu nginya ngituika handu riu ni ndendagia matumbi ngareherwo na ngari riu urendia ture nyingi ndendagia kuma 5-6 o muthenya daily okay riu no ambia kurwa riu no atuika mwenyeji ni ndatuika mwenyeji riu ngiurura uguo niho ngukora na aca ni ngurire nginya riu ndi smartphone njama wari best yakwa King'ong'o ni akunyona FB akanjira Karoni aje uri okwa njama wakwa na nie mundu angiendire kunyona ndamwira goke Sunday furu kanitha wa furu we wonagirwo kanitha-ini nyonagirwo kanitha-ini riu ndameraga atiri ni after church ukindware kuri orenda yes jamaa wakwa ngimuhe namba riu ni tuonanire Facebook no ari best yakwa tene ni ukimui ni ndimui ko ndimo ndiretigira ucio tugo gucoka riu after that agituike baby daddy to ni mukugia kana what happened na no ndiredia matumbi ati what happened Julia tiriri kai mwendanire nake tukia ya kadao yari thaka
na ndieriraga yo mbegu nĩ mbegũ njega mbegu smart ndũngĩrira zizi ona ngĩmwĩra nĩ thank you nĩkĩ nĩ mbegu ĩyo nĩ ngũgĩa ka baby boy mũikara nake Rũirũ aca auma Nyĩrĩ aikaraga Mwiki koguo nona weekend anakuja kwangu na ari Mwiki aruta wĩra online makomboretwo one bedroom nona niĩ ndingĩathiaga rĩu kũu tondũ no gwaku nĩkuo okaga gwakwa nĩkuo rĩu okaga mwana akene no na kana gagĩũka kana hĩndĩ ĩyo nĩ 2019 hĩndĩ ĩyo no ndĩrendia matumbĩ ngĩamba ngĩtigana namo nyambe horere ngĩgĩa kana no acĩvĩte tũbeca ndacĩvĩte tũbeca na tondũ ũraigua mũjama anyuaga arĩhwo weekend kũu ndarĩ na mbia nĩ arona mbeca we nĩakũheaga mbeca nĩ atalipa nyumba na afanye shopping nĩwamwĩrire wĩ mũritũ ni akĩmenya nĩegwĩtĩkĩra ona tũkĩrĩa keki mũthenya ũcio ndĩakĩmwĩra ũmenye ndirĩ sawa niko unsave we nĩwerutĩte gũtara thikũ kabisa no mwaka waikara wĩ mũndũ rĩu kũu we nĩwamenya nĩũrenda mwana anga niĩ ndaigua mbegũ ĩyo niĩ anga ti njũru koguo no kĩgĩa nĩwamenyaga ndamenyaga hako na nake nĩo ngĩmwĩra kanjĩra hata usikunye pitu nyamũ kĩneana nĩ nyamũ nĩkĩo rĩtamũrwo mwana ũyũ ekekene rĩu gũcoka rĩu nĩguo wacokire ũkĩmwĩra nĩ waritũha ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana wĩra wao niĩ ndĩrenda kũmenya reaction yake wamwĩra nĩ mũritũ ona ndamakire tondũ nĩoĩ from the word nĩmũiguithanĩirie hata ikwa big deal aca ona ilikuwa tu sawa okay mũgĩthiĩ na mbere na relationship tũgĩthiĩ ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana ikakua nona ndacevaga nona arĩho eka shopping nyumba na arĩha nyumba no kũu kũngĩ no kũnyua icio ingĩ akanyua no ciako niĩ ndacĩvĩte kidogo no nona ahara tũkarĩa ciakwa ngĩkora hiya by the time ndĩragĩa mwana na niĩ mbia ciakwa ndirĩ ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana ngĩmwĩra tondũ ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana ndĩrona ĩndĩo wĩra andũ arĩa moĩ wĩra wa online writing na kwa juu chini warĩ thĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩreciria ta ingĩinũka nĩ mũhikanirie aca yaroka agathiĩ arĩ o Mwiki akĩnjĩra no sawa aikorwo na to ũrenda kũinũka atirĩ na thĩ no wainũka wagĩa mwana ũganduĩra mwana witũ tondũ tũtikĩhĩtanĩtie ngĩkĩmwĩra werĩhaga ndĩhagĩra nyũmba aikiuga no sawa niĩ ngĩinũka December 2019 mwana wakwa ngĩgĩa January ndagĩa kana gakwa January 2020 nĩyo covid yaingĩra wagĩa January cigana 15 na nĩ gũcoka gũgĩthiĩ atĩa covid yaingĩra tũngĩikara mũciĩ tondũ ndaikarire mũciĩ 6 months rĩu kwĩ coci ndaikara na coci njama ũyũ wakwa aikinya handũ hatumindo ngĩrigwo kana nĩ ndĩragongerwo kana nĩ atĩa kũrathiĩ nĩ ũkwĩra ũcoke ngĩmwĩra no tũraria na thimũ mwĩra wewe na nĩndamwĩraga thikũ ici watu wanagongewa ni kama ukĩwĩra ũcoke ngĩcoka ndacoka ona tondũ nĩwe warĩ na cabi cia nyũmba ona nĩ akuma hĩndĩ ĩyo ndikũmenya kumbe mjama ũyũ nĩaumire Mwiki niĩ ndingiuga nĩ mama kanu kenjuge no mũtumia tani nĩ mũtumia hasa ndingiuga nĩ mũtumia tani tondũ ndarĩ mwana no arĩ mũkũrũ kũmũkĩra ananyandua cũcũ ti cũcũ aca tondũ ndacokire ngĩmuona na harĩa ngũmuonera maũndũ ĩno taũni ĩnyonetie mwaki
Gũgũthiĩ atĩa? Rĩu ni ndacoka na gũkũ ngĩikara na ndoka ũguo ngĩmwĩra niko very keen na wewe nĩ niĩ nawe lazima kieleweke. Lazima tukitambue. Gũgũthiĩ atĩa rĩu? Kĩhika mweri wa ndio nĩ mweri wa 6 wa 7 wa 8 ndio no ara provide wĩkinya handũ akĩaga kũ provide lazima nimuitishe na by force by fire to nani ndio kupembeleza mũndũ agatũma kidogo ngamwĩra mũthenya ũmwe gĩũkarĩ mũrĩu nĩoka akĩrara gwakwa okarĩ mũrĩu ndarĩhĩte nyũmba akĩnjĩra atĩrĩ to ya thimũ ũrĩhe rent ndagũkĩhingũra thimũ na hĩndĩ ĩrĩa okaga ahitha thimũ ta bangi rĩu ekũhingũrĩra thimũ akĩne ndio nĩ mũrĩu ngĩra Ngai Jehova njire nĩ weka ũrĩa ndũramenya nĩ ũkũmĩthiĩ thuru ndiambire gũthiĩ kwa M-Pesa nĩ DCI mara moja ngĩgĩthiĩ message ya mbere ona ndikwamba gũthiĩ WhatsApp usisahau na kulipa rent. Ni mũndũ mwandĩkĩire ũguo? Alafu yenge sijui akamwĩra mũhiki ũngĩ akamwĩra ati kumbe uko na mtoto na usemi. Sijui ni nini. Ngĩrigwo ngĩoya namba cia hiki acio. Kayũgũrũkaga. Ufanye nini? Ngoago ndĩgĩa fire. Ũkĩoya? Ngĩmahũrĩra o mũndũ. Na thimũ ro ĩno? Yakwa? Kari yake. Ũkũmera atĩa? Ngĩmera sasa. Yapoa. Unajua fulani. Huyu ni bwana yangu. Nĩ arĩ mwana. Nĩ njũĩ nĩ arĩ mwana. Ucio nĩ mũhiki wa mbere. Mũhiki wa mbere arĩ ex wake. Ucio na utiacirire utiakorirwo na macira nake rĩu aheire disappointment ciake. Na I was like, pole. I'm going through the same. Oyo nge nĩ akũnjĩra kĩ ndukoragwo nake. Nĩ ndio nĩ umire kumbe aumĩte mwĩki athiĩ gũikara na mũhiki ũyũ Jomoko. Ngĩmwĩra to mũikara nake na nũwe na mwana iciagia mwana arĩa mahiga. Ndũngĩmwĩra agĩgĩikia cia pampa. Mũhiki na tũgĩre akĩnjĩra ndirĩ na ũru kĩke ndiatindanĩrĩire. Jamaa wakwa tũgĩthiĩ ũguo tũhĩtanĩtie. Rĩu nĩ twaragia kidogo agoka kona mwana ogwa kwa nyũmba gwĩkinya handũ ngĩmwĩra nawe nĩ ũnguaga wana. Aroka akona mwana na akakũrĩa. Gwĩkinya as long as rĩu nĩgetha nduti ũrũme ngĩona ũkana shopping rĩrĩa ũroka koguo ngĩũka rita rĩmwe mweri. Tũrĩmĩonaga mweri. Na hĩndĩ ĩyo aroka nĩ egũspend kũu? Ni nĩagũka ta weekend. Ngĩmwĩra we nisiwahi kuona kwangu wewe. Wamuorota? Ngĩmwĩra we gwakwa nĩ kanyanga ndikana kuone gwakwa. Haya na tũgĩikara rĩu nĩ twaragia rĩu ngĩambia kuhana like rĩu ndĩna ũrũme. Hĩndĩ ĩyo tene ndakorwo ndĩ very cool. Rĩu nĩ maica nĩ magũtũma nĩ magũthomithio tuĩke ũgĩe ũrũme. Nĩ ngona courage tene nĩ ũndũ nĩ ndamwendete no na ndiũĩ anga ndamwendete nginya ndiahotaga kũria ciũria. Ningĩ nĩ wakĩendaga mbegũ ĩno nĩ handsome. Of course. Nĩ ũkũgĩa kana gatũĩ? Ka baby boy. Okay, wendaga ka handsome ta kau. Gakoragwo. Nĩ ũkaruta wega? Wega take kamuhana ũcio na ndakana mwana ũcio. To nĩwe mũtheri. Jamaa wakwa mũthenya ũmwe njoka eri wakwa nĩ anenehire na arĩ hakuhĩ kũingĩra cukuru. Ngĩmwĩra ndũkĩnjikĩrie mbia cia school fees tondũ wĩra wakwa hĩndĩ ĩyo warĩ thĩ. Akĩrega. Arega ndigĩtũirie namba ya mũhiki ũrĩa. Mũhiki ũrĩa nĩ ngĩaria ũru.
Niwe menake riu ni matikiri onake Njomoko muhiki uria nenya andwarire gwa borithi Thika Njama uyu tondu ni ndamuthigithite riu ni nginyire ni ndiramuthigitha manyitanire nake ukinyitithio anjire gira school fees Thika ni ngithie keke na mwana wakwa papa nginya Thika tugithie muka agetia ngoko na chipo na soda weho ni tuktikire ho ngira ngiwa umuthe ni thiguku na kaeri mubaba wanyu akiri na mbeca ndio mwe nake hau twi nake hau tuikarite hau uguo ndikitie kuria ndagirirwo ni muborithi hau ukinyitwo nginyitwo muthuri wari hau to ndenda kurehe drama kidogo kijira tiga maundu maingi wethi ndio I felt had broken job haifanyi vizuri riu ni wanyitwo ndiarite nyumba mieri 2 ugitwarwo thiini mwana watiga nau mwana tuguthio nake ndirigwithie mbere na muborithi ucio ari mundurume na mwana baba wa guthia munyitite makinyuma thutha kwari ona Friday kindu saa 10 hivi twathie Thika borithi ngikora muhiki uria riu niho ndamuoneire ria mbere muhiki ari mucongi ta ngoma wena ni urarumia muno muhiki ucio ari mucongi ni ndamurora uguo riu ndarigirwo riu werora na wewe ukarigwo ni kiaretha hau ngirigwo ni ngorita drama kidogo borithi thiini akiuga sijui nini sijui ni assault ninumanite ke no gukwira ndikurara Thika muthuri wakwa gutire kuu mandigire kuu makiinuka na mwana na we ndwari na thina ndio ni ndiraigua ndirihite nyumba mwana wakwa abatie gukorwo ari cukuru hindio ni January riu ona Kenya nyingire kidogo thiini horerie ngoma nyambe horere hanini ni andi ari kuu we ugigikara kuu ni ndahurire my mom na ta wiki ta igiri uguo ni ndakoretwo ndona Njama ungi tondu relationship ino ingi nawe gucoka kundandika yari ya wiki igiri ndirikanaga na ngihurira Njama ucio anyendaga ukimwira gwathie ngimwira ona ngumwita babe unajua fulani amenishikisha ndi Thika muthenya ungi Saturday magioka moka baby daddy no ukwira ati no oke ndeguka ainuka na mwana muhiki uma maikara nake amwire tindikana na cira ucio ni ndire ku riu ni baby daddy muratindikana nake riu andigeire muhiki ucio makoragwo nake cira ucio keke akiuga hindio ni magioka rucini nigetha tugicire hindio ni ndina ngiuga nyambe nerengerwo mwana to nona mainukire nake mwana akirehwo mwana arehwo muborithi wari hau akienda kumenya niki ndina bitterness uguo ngimwira no ithe wa mwana na ha providing keke riu ngimuhe rugano kinjira karohorera aiko niguo kuri horera twarie na ngihorera riu twathie kuu makikiria mbia iria makirire mathia kiruta we kiuma ngiuma kiinuka ndio nirio ndamenyire kumbe ungirara thero una feeling unakuwa traumatized kai mi sijui ndio ria ndaigua I felt bad tondu ndathire ndatinda toro tondu hena hawa gukoma kana urakoma kuu thi riu ni nyumire mathi ndakiruta mbia iria rutire riu ukigwa ni watuika disappointed baby daddy waku then ni wanyitithio then we riu ni toro ni ndi akoragwo njugaga nginya muthe ndingenda nie gugakinyania mundu borithi riu gucoka guthia atia riu gucoka kurikiriria atia nona haha uguo ndina relationship ya 2 weeks Njama uyu ogukungendia matumbi actually ndamendagia rucini nginya thaa 7 ngathi ngoya mwana daycare
tukaruga ranji na ngahũra nguo hwaĩ-inĩ kĩndũ 6 ngaigĩrĩra tirenge ngaumĩria kwendia irabu-inĩ we nawe ndũhoragia mwaki mbeca nĩ njethete no ndianyuaga na andũ arĩa manjũĩ they can witness that ona kũikara thĩ kĩrabu mimi we no kũrũria nĩ ngwendia actually ndaima kĩrabu tondũ ndauma kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ rĩu ndendia matumbĩ ngĩcemania na mjama ũyũ ndiokuo nake no kũnyua nyuaga na mjama ũyũ ndona arũragia na kĩ akĩrĩ na mbeca nake aruta online writing koguo arĩhwo aroka kũrũrĩria arĩa angĩ ena ngenge niĩ to ndĩrathiĩ koguo ndĩ kĩrabu no ũramuona no ndĩramuona mjama arũragia na ndarĩaga matumbĩ kumbe onake nĩaranyenda ndarauga na ndarauga koguo na ndarĩaga matumbĩ koguo mabesti maya akamagũrĩra amagũrĩra mũthenya ũmwe ndiũĩ niĩ ndĩ itherũ ndiũĩ ũrĩa ndamwĩrire ndamwĩra kĩnjĩra warĩkia kwendia ũnjethe ũhĩtũkĩre haha tondũ anyuaga kĩrabu kĩu nĩkĩo ndambagĩrĩra nakĩo koguo no ndĩhĩtũkĩra hau ngĩinũka ngĩkĩrĩkia kwendia ngĩmũgerera ũcio arĩ mũthenya wa mbere na ndirikana ndiarĩ na gathimũ tondũ hĩndĩ ĩyo ngandethagwo na magũrũ rĩu wamũgerera rĩ gũgũthiĩ atĩa tũkũinũka nake gwakwa the first day no tũtigũkomania tondũ mwathiĩ kũruga turungi Ngai na nĩ mũira tondũ twagĩikarire wiki gwakwa ona wĩra ngwamba gwĩtiga kidogo no ena mbeca gwĩtiga ta wiki ĩmwe rĩu ĩyo wiki yathira ngĩmũhe mũrigo kĩmũhingũrĩra thegi ũndũ itamenyaga tũrĩ hau wiki yothe tondũ kĩmũreka hĩndĩ ĩyo wiki yothe what are you doing there atagĩtinda nyũmba na aroka arathiĩ akĩinũka hwaĩ-inĩ kũrĩa ikara na gwakwa ti haraihu nĩ walking ya tuseme 4 minutes rĩu mjama ũyũ nake anyonete ũyũ nĩwe rĩu ũkuĩte mbũri ta ũyũ wa gũchafua ũyũ wa gũchafua mjama aka twĩkĩrĩa keki wega na tũkĩmenyerana hĩndĩ ĩyo nona nĩ Januari na tũikara nĩ mwana wakwa gĩthiĩ rĩu kũingĩra cukuru ndona harĩa rĩu nyitĩirwo mjama ũyũ tũkĩmenyerana nginya rĩmwe nĩ ndĩramumagaria gathiĩ gwake no ndiraingĩra tondũ sister yake aikaraga kũu na nĩ aranjĩra hogo twĩ nake nĩ ahũrĩrwo thimũ nyingĩ ngamũria huyo ni nani kanjĩra besti ya sister tindaga akĩhũrĩra mathimũ mena kenyo no mumagarie ndiraingĩra anjĩra aikara hau ũguo kidogo ngarigwo ngaona karĩ mũndũ mwega atĩ ũyũ ũrahost sister yake na besti ya sister yake na nditindanĩre rĩu tũikarĩte nake ta mĩeri 3 akĩiga wĩra nĩ ndirikanaga akĩiga wĩra hĩndĩ ĩyo kaeri wakwa arĩ o mũciĩ rĩu that was first term rĩu second term nĩyo yerekeire aiga wĩra mũthenya ũrĩa wa mbere aigire PS wa mbere athire kũgũra indo cia PS Nairobi okire na mũhiki hĩndĩ ĩyo actually ndarĩ gwake nyũmba nuna nĩ kinyire wa gũthiaga gwake nĩ hĩndĩ ĩyo besti ĩno arauga ya sister nĩ athire oka nyũmba hĩndĩ ĩyo twĩna sister yake akĩrehe indo na makiuma na magĩthiĩ na mũhiki ũyũ nĩ mũyaine na sister ngĩũria sister tondũ nĩ mũyaine na ũcio kĩnjĩra nĩ ex wake kai na we hĩndĩ ĩyo nĩwe current nĩni akĩnjĩra nĩ ex wake kumbe ũyũ ex wake hĩndĩ ĩrĩa andũ enderagwo nĩ besti ya sister nĩwe wakoragwo kuo koguo we nĩ wamũgongeire no niĩ ndiamenyaga
na muhiki ona nia uka ndio nio kire na akĩngeithia wega na magethie tuikaikarĩte rĩngĩ Nwe ndũkũmũria nũ ũcio ni andietinda ni ndamuria kĩnjĩra best ya sister bado no sister njĩra ni ex yake ni ndamwiheia umeamua umuleta kwa nyumba tondu ingiuga atia andu aya gũkayakaia mũndũ ni aria kwa agũkayakaia nderĩkaga na agaũthogothania na hinya hĩndĩ bado wĩra wakwa warĩ ũthi na wĩthĩ I was like since niko kwa jamaa wacha tu nitulie no ni ndĩraumĩra ngaruta wĩra na ngona cia nyũmba hĩndĩ nginya nĩ nyambĩrĩirie rĩrĩ wĩra wathiĩ thĩ ngĩciria ndugage ũcũrũ hĩndĩ nĩ ndĩrorũria matumbĩ na ũcũrũ hamwe ngĩkiuga ndorũria hwainĩ ndathiaga kũrĩa capa gwake tondũ no ithuĩ niĩ na sister yake tũrĩkĩruga no na hĩndĩ nĩ nginya nĩ ahingũrire nduka harĩa thĩ tũikarĩte mũthenya ũmwe ndiũĩ nĩ ndĩna mũndũ miu nĩ bira akĩenda gũchiti kana agĩchiti nĩ ũrĩ gacensi kau gakwĩra it's not okay ngĩmũgutha thimũ mũthenya ũmwe ndamũgutha thimũ ngĩkora chat ona nginya ngauma date na mũhiki tondũ ikara bed sitter arĩ na mũrango wa thutha tũgĩtunyana hĩndĩ nĩ arasukuma na niĩ nĩ nyumire na kũrĩa ũguo thĩ nĩ asukuma na niĩ ndĩrikĩirie mũrango ũguo we nĩ message ũrathoma ndiũ nĩkĩ harĩa hinya succeedire okire aninganĩtie kĩara gĩkĩ nĩwe waniumizire ngĩkĩmũria ndatandĩkirwo ngĩkĩmũria aya nĩ ũkũhũra eni bara ya mwĩrĩ ngai bara ya mwĩrĩ alafu ndiũĩ ahũraga ũthiũ kwanza kĩromo ndikani endaga magego makwa makiume rĩu ahũra magego mũthenya ũngĩ no ahote gũthiĩ wĩra kĩromo nĩ kĩimbu rĩu nĩ ndindage na mask ngamba gaturia gwake nginya kĩromo kĩhone gwake eni kaĩ ndĩrathiĩ kũ ona nakĩhũra tondũ nĩoĩ niĩ ndiganagĩrwo na ihenya andandĩka aya enda kuaga agũka ndagĩka ĩngĩ athekete taki na we ndũrĩ kũu niĩ ndirĩ kũu rĩu nani ngũmũimbĩra nĩoĩ nĩ andũ arĩa moĩ gũcuthi pole we nĩ watũma ngũringe tondũ no ya thimũ ndigacokera rĩngĩ ngakiuga no safari iendelee twaikara na mjamaa wakwa twaikara muthenya ũmwe hĩndĩ no kwanza ndiũĩ nĩkĩ angĩanũtire wĩra wakwa wĩ thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramũtegemeera yakoragwo time yake ya kushaina mimi hĩndĩ ĩyo nĩ gũkinyĩra break no akĩmenya wĩra wakwa wĩ thĩ nĩ gũthigitha athigithaga tũtirĩ gwake onako no thaa mũgwanja cia ũtukũ wĩra wakwa wĩ sawa ngoya mwana ng'ong'o tondũ ũrathiĩ nginya mwana mũraikara na mwana kũu ndĩragĩthiĩ mwana wakwa nĩ ngwĩtiga mburoti ndĩragĩthiĩ ngagĩkoma kũu na kana wakwa no kanini 3 years rĩu nĩ mwĩtĩkanĩrire rĩu ĩni nĩ kũhikania mũhikanĩtie kana nĩkĩ ti kũhikania ũngĩkiuga nĩ friends with benefit nĩ taguo twakĩhikania na gwakwa ndirĩ ndahi koguo athigitha kidogo ũgathiĩ ngathiĩ gwakwa rĩu mjamaa ũyũ tũikara ũguo mũthenya ũmwe tondũ no ithe ndikũiya nĩ aigire nduka hau ashapata kiburi ndiũĩ nĩ ndũtũrani aca agũraga sapa ingiuga atĩa agũraga sapa themwe kana themwe na nuthu ka thaa 2 nona ingĩikũrũkire ndĩmwĩra ndũkĩgũre sapa njĩra themwe rĩu themwe njĩra nĩ tene hĩndĩ ĩyo niĩ nginya no aranyua niĩ ndakĩmenyerete nginya kũgĩra sapa kĩrabu nĩ tene niĩ sapa ndagĩra kĩrabu tondũ ndanyua kũraihu anyuaga hau na ndathiĩ kĩrabu akanjĩra boy ikara thĩ wambie nyue soda tondũ niĩ ndinyuaga kegi
soda ngamwira ndiranyua soda na mwana ari hau nja haha uguo nja wa kirabu agwetereire akakinjira sawa hindi yo ona ari na mbeca ni ndari ahe ati mbeca excess ugure mucere nuthu ni na itabai gitunguru na nyanya na karati koguo kuhe mbia njigani nduragura nyama nyama ngigagura nesi ndimwire tutirite nyama tumeka ndio ni akugura no ti ane mbeca ni athia gure arehe okay muthenya omwe ndiu athire kugura capa ni thainya mwana wakwa ni akomire muhutu akiremirehe thaa 5 mirehe thaa 5 kijira nduge ngimwira ni ndingeruga thaa 5 ni ndingerugira mundurume thaa 5 no ngakorirwo na ni ndiri hakiri ne kinya maguta mwira thaa 5 mwana wakwa ni akomire we ngurugire uri ukome wi muhonu ndiaruga na we na moko gwa thaburia-ini ndiakwira agurite mucere nona mucere na gitaga ate kamunyore ndahurirwo na mucere ndandikire no ahurire neighbor message actually neighbor message ni gutu na tusi ahurire ngeri ngekithia ni we arakuhura ndio ndaimaga uthio specially na ndakuhe kindu to ndingiuga ati kuri kindu kana nguo kana mbeca ni akihe nginya ndona atari madawa arakuhura mwana eku mwana nginya ni okirire riu mwana ingihurwo mwana nake no mbu arauga achana na mama yangu riu kai ahura muthenya ucio ngitoni ndaringikithia aumire agithie kirabu akindigania hau agicoka kindu 5 ndaigua ni gukaroka ndaigua ni uma ni ngithie na ngikoma acoka 5 ngeringikithia akimaka kinjira karoti gawana tondu ni angeria undu bani ni ndiũĩ kũhingĩrĩria no ndĩtheka akwĩra tiga wara nĩ ũgũtheka ndathekire wĩrie karo tiga wara we ndathekire ngĩmwĩra tara ũrĩa ũraningire rĩu ngĩmwĩra rĩu ona rĩu no ngĩthiĩ kwendia hana ũguo seriously nyingĩ ngaikara gwake muthenya omwe riu ino haro riu ni atuikire oguo kaundu kanini ni aruire muthenya omwe ndiwikire aturani we ahite ni uramuhura no muhure mundurume riu nona thindi alafu ari murumani no oguo arahura muthenya omwe awakihura oguo anjire ni ndangihikia mwana wa single mother riu ukimenya meciria make maria agwiciragia na akinjira ndangihikia muhiki uthukumaga coins ndirakendia cũrũ na chapo ndio nginya hani ndatigana na matumbi tondu nona matumbi ndathia hwaini ndio mwana ndiratiga nyumba ngakora mwana wakwa na ngumukometie ni okirire ngakora no kurira ararira ngira Ngai story cia kumagira hwaini ndireigua na ngitigana namo riu haha uguo thini muthenya umwe aukire akihura nona maru ahurire maru aguaga akinjikurukia kundora thiftari like singetembea ni akuonjetie nginya muthio maru ni mandurumukaga tondu akuringana naki ni andio aningana ki ndingiririkana tondu aruta vurugu ni akuruta vurugu like agikinyite handu thiini wa vurugu kwanza hindi aruta vurugu kuri muthenya umwe erire kairi wakwa na ujue mimi si baba yako tondu nona mwana wakwa haria amenyera kwaria niwe akora niwe amwitaga baba na nie ngimwira na ithe nenya ndari kaburi-ini ekuo
ona ngĩagwĩta baba baba ekuo rĩu mũthenya ũcio nĩgetha ahũre maru nĩ ndwekĩte ndamũrĩtie story cia hiki tondũ actually ndamũrĩtie ũhoro wa ex wake tondũ okĩte ex wake ndĩ nyũmba nake arĩ bafu okĩte ona ndaringaringa okĩte ahingũrĩte mũrango ex wake akĩingĩra ndaingĩra after makiumania magĩthiĩ rĩu oka nĩ ndamwĩhe nginya ũrera Nancy ndakwa Nancy unfortunately alipass Nancy okay aingĩrĩte huwa nginya ndangĩringaringa kĩnjĩra wakoragwo hana atĩa pa ndio nĩrĩa ahũrire maru andwaraga prison kũu thibitarĩ ngathondekwo tondũ nĩ ndaugire ũmbi angĩmwĩra nĩ ngũmũthitanga kĩnjĩra handũ wa maũndũ maingĩ eke ngũthondekithie rĩu hĩndĩ ndaikarire kĩndũ ta mweri almost mĩeri 2 gwake athondekithagia nginya ngĩhota gũthiĩ tondũ actually ndathiaga korwo ndĩ wika no thire ndĩnyitĩrĩire cuma wonete nĩ akwenjia biũ agĩthondekithia akĩngũrĩra ndawa nginya ngĩhota rĩu nĩ ndetwara no rĩo mĩeri 2 ĩngĩgathira gwake no igua ndaheaga mũndũ mbeca like ona akorwo nĩ sapa aragũra kĩndũ specific ũcio ngĩambia rĩu kũigua sasa eno relationship nĩ ekũrema rĩ rĩu mũthenya ũmwe kwanza tũkĩrĩa keki hĩndĩ ĩyo ndiũĩ nĩ ndũ ona kwĩna mbara no mũrarĩaga keki wega takĩ kwanza arĩkia kũhũraga keki nĩkĩ nĩ ngiuga atĩ nĩ andũ arĩa moĩ gũcuthi mũndũ na kũmũhe assurance hiyo kitu itaifanyika tena ukeiga keambata iburi rĩu mũthenya ũmwe tũkĩrĩaga keki arĩkia ngĩimba Ngai nona mũrigo ũrĩa ũkoragwo ũrenda ngũcorere mũrigo ũrĩa ũkoragwo hana ũkaimba ngĩimba nona rĩu ngiuga atĩ ngũcorere nona rĩu hii wacha hii ni ya juu hii ingine ya ndani si uko ndani hapa tu juu ngĩimba ngĩcia tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ na malaria alikuwa amenisaka tone nginya gucakagi ucio nĩ mũgũrũki kamwana ona bwaga no niĩ ndiamũhe ndingĩetĩkĩire gũgĩka no we nĩarutaga wĩra ũcio we nĩarutaga no niĩ ũkeamba kwĩyamba nĩkũria nĩgũkena Ngai nĩ ngũkena nĩ waigua wega Ngai nĩ kũria baithe niĩ hakwa nĩ nyendete angĩkorwo nĩ ũkũhota sawa nĩkĩo ũtangĩahotire gũtiga mũndũ ũcio ni ngwĩciria nĩkĩo tondũ angĩkorwo nĩ akĩruta wĩra ta ũcio rĩ ndũngĩakũya nĩ gũcuthi na ina yote mwarakarania mjamaa wakwa ũkĩimba ngĩimba hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru malaria ngĩciria kana nĩ ndawa iria aranyua cia malaria cia nyimbi alafu ngĩmwĩra ta ngugu we wone sasa hiyo ndĩkũimba biũ ni ndaimba like nona ta gĩthundo kĩnene ũguo na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkia immediately nona nyuma sawa na nĩ imenihapania ngĩmwĩra ta ngugu na nyangugu anjĩgire atĩa ĩyo nĩ cancer Ngai anjĩgire ĩyo nĩ cancer wĩna nikĩrigwo Ngai cancer kaĩ ndakĩgĩo rĩmwe ngĩhanyũka chemist yarĩ hau ya Aizu ndathire njĩrĩte ya Aizu tondũ Aizu akĩrĩ best yakwa Aizu toka woro nĩ ekũrora ni arĩ chemist andora akĩnjĩra in kind of allergy akĩnjata akĩhe cetirizine ngĩthiĩ ngĩmeria cetirizine ũkĩimbũka rĩu since then anytime rĩu nginya nĩ mboekire tondũ since that time twarĩa keki ngaimba na ndako yakoragwo na ruo na kĩũndũ gĩkĩ gĩakiuma kuna tene gũtirarĩ horo ũcio
Riu nginya ukiroga niwe ai ngiriko ai riu ni ndaikaraga ngamwira we wenda guthii gucaria mundu ngi ni mimi niko sawa ndikwenda maundu mau ndirenda riu ona kwa no kumuhe no na rimwe ni au force ngamuhe rita rimwe mweri ukaimba ngaiba ganyo setrizing ukaimbuka gwithie actually tugwithie uguo ni undu wa this situation ni ona riu tutiragikomania nake relationship igithirite thirite na kukihana like niko na yeye lakini siko na yeye akirehe muhiki ungi gwake we kou niko uko hauko ndirakithi uguo ndikire na gwakwa riu ndino ni ndatiga guthiaga gwake muno ona ndathie nguthie ndimugeithie hake nduka-ini tuikaikare na hau hake turie story njoke gwakwa we muhiki tho ni njui ni urona no ugite ati woka gubundithia online writing okita gubundithia online writing ati tondu wi mwana wa ndigwa tondu guguthii atia ningi nari na tubesa hindi no uyu wira wake ni uhanire ta wathuka na online writing ni brother yake wamuheaga brother yake tondu uyu ari ho ni anyuaga brother yake ni hahana riu ndarenda kumuhe wira na kwanza brother yake augire ati ethe muhiki wina mbeca atigane na uyu wa makoini naona Maria na kwanza story ni cia kwa brother yake agoka akanjira ni andiendaga kuhika kwanyu ninyi mwenye thikagiriria ai roju ni mucoka mutigane na uyu nduthikiririe haria kai rugano rwake to twakinditi miaka 3 miega ni runene muhiki uyu oka no igwa nderwo atia actually rita ria mbere etha menye kwina mundu ndathiete gwake uguo menyerete aca ndi gwake nduka-ini ke thie gwaku kioro aikaraga the same plot aikara gorofa ya gatatu na wira hau thi ngithie haya ndathie kioro ngiuga atiriri ndiu niki ndakorire fulana ya green hau uguo na fulana ni ya muhiki ngiharuruka thi ngimuria korari na muhiki kijira aca iyo ni ya sister ngimwira sister ari gukuna ndananjira ngigigwa no sawa tikarete after like 1 week gatwe hau hake nduka-ini ngimwira tondu gwake nyumba akiri na wifi ngimwira atiriri he laptop thie ndikaikare gwaku nyumba kijira bata laptop ye nyumba ndabata ndakorire muhiki na ni amenyage kuu ni ndabata ona muhiki ndakunjariria ngiriwa heya kai kwina mundu ni ukumugeithia no ambe kumugeithia kai kwina mundu ngimuria laptop iriku muhiki akinjira ni iyo ngikiuma ngikiharuruka thime tondu wina mundu nyumba kijira ucio ona roka ndimubundithia online writing wiki igire kwanza ni mwana wa ndigwa na ni wega mwana ucio ateithio kikiuga mwana wa ndigwa ni agiteithio ngimuria na riu tondu ni mwana wa ndigwa riu arikomaga gwaku kijira kwanza umite Murang'a tondu umite Murang'a ngikiuga ndio ni ndaikaikira ndanagi muno kinjira tere we ithe ndwitua riu ndukaga gwakwa kio cikare kuu ngiruta vurugu na ni to vurugu kidogo ona ni watuthomeire riu nginya ithe nditwekire handiko ngimwira aca ngimukora muhiki ngimwira ukomaga kuwe kwanja kinjira ngoma haria gitanda-ini mwe nake nake uyu akomaga giti-ini ngimwira no sawa muthenya uyu ungi ndathire gwake 5:30 rucini ngithie koko
akirega kuhingura koko kwemera ai fulani fungua akihingura nenya hingura hede oi gwake ogio irio gwo gacuhi no yana nyumba theini no ngiona ai okay na vest na boxer na makomete na kito ndakimwe ngiriwa ndaingira ngimwira haiya ndaje irio yakoma agiteini haiya ngimwira ngimuhumbura ni oguo muiki eni ai muiki ari ndethe kana ni oguruka yo ngiuragwo ni kunjuraga ni nguragio nani Rĩu ngĩambia kũruta ngĩmwĩra ngĩruta akĩnjĩra ona nĩ ũraikara gũkũ ngĩkĩmwĩra no sawa agĩikare niĩ ndathiĩ na ndũkanaige kũnjetha hĩndĩ ĩyo kumbe mũhiki ũyũ nĩ kũhara arahara nake mũhiki ũyũ arĩ na tũbeca harĩa rĩu tũbeca twa mũhiki ũyũ twathirĩire agĩũka akĩnjetha niĩ nginya we nĩ ũtiganie nake no wathi na mbere na ndaikara ta mweri ũmwe ona ndirathiĩ nginya nduka-inĩ kũmũgeithia mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ agĩũka gwaku oka akĩnjĩra kana kũrĩ ũndũ ndĩrenda twarie ngĩmwĩra ũmũthĩ ndireigua kwaria nĩ gũkwĩra rĩrĩa ngwenda twarie nĩ ngũkwĩra agĩũka ta thikũ ithatũ ngĩmwĩra tondũ ũrenda atĩa kĩnjĩra Karo wĩra wakwa nenya nĩ ũrathũkire na nyũmba ndirĩhĩte na nyũmba ĩrenda kũhingwo akĩnjĩra rĩu tondũ broti kũrĩa njikaraga nĩ kũrĩ store kĩnjĩra ndikĩrehe indo ũkĩarie na landlord njigĩrwo indo ndĩmwĩra niĩ ndigũkũnũha we thiĩ ũrehe indo mũthenya ũyũ ũngĩ aingatire mũhiki ũcio ta ngui tondũ athire akĩmwĩra ume ũthiĩ thaa ici thutha wa kũmũũria na agĩũka gwaku mũhiki akĩingatwo na agĩũka gwakwa gũikara kuo oka gwakwa nona statement anjĩra aroka kũrehe indo ndĩmũigĩre oka hwaĩ-inĩ ũcio akĩnjĩra rĩu ngũkoma kũ ngĩmwĩra rĩu ũgũkoma kũ gũkũma kĩnjĩra niĩ ndũkĩhe hau gĩtĩ-inĩ ndĩigagĩre hau gĩtĩ-inĩ niĩ ndĩ sawa tũrona gũteithia rĩ na tondũ ana ndeithia ngĩkiuga mũndũ niĩ ndikũnũha mũndũ na hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ mũndũ njama wakwa ambia gũkoma hau gĩtĩ-inĩ agĩikara hĩndĩ ĩyo job yangu inafanya vizuri si struggle kulipa bills zangu na gũthomithia mwana njama wakwa akoma hau gĩtĩ-inĩ ndamũra nweria ndakoma nake ngaimba ngĩciria kana nĩ ngoragwo ndĩ mũrwaru ndiũĩ mũndũ anga nĩ ngũmũcheat kidogo naniĩ rĩu ũkĩrora rĩrĩ no gũthiĩ kũrora kana nĩ ũĩ na thĩna eni kũrĩa ndathire ndaiguire wega ta ũrauga atĩa kũu nĩkuo wathire gũkena arabu nona kũrĩa niĩ ndaigua ruo niĩ ndaiguire wega kuruka ũgĩtũngana na mnyama atĩ ndio nginya ndakarie ngũmwĩra nĩ ũkũimba hĩndĩ ĩyo kwĩ mnyama aca kĩimbire ũkĩmenya ũyũ nĩwe thĩna ngĩmenya ũyũ nĩwe thĩna kwanza nĩ ndĩraigua ruo nawe nĩ ũgwĩtĩkia ũrĩrĩonagĩra ngathĩti-inĩ jamaa wakwa twaikara nake like the first 3 months I provided ndio na ndarathiĩ wĩra akwa tu atĩ ngari na stress agana na depression akĩheo wĩra nĩ brother yake rĩngĩ online writing akĩrĩhwo mbia cia mbere agĩtua ndakũnyua hĩndĩ ĩyo agĩka tũmaũndũ nyũmba hĩndĩ ĩyo nginya nĩ akũndeithia kũrĩha nyũmba na gwĩka shopping I was like ngĩagĩra kĩmũndũ anga mũndũ ũyũ nĩagĩra nona nginya nĩtũrateithania nake kũrĩha bills akiuga no sawa akĩrĩhwo rita rĩa mbere thigũkũ ĩkuhĩrĩirie
ni ndirikana ya keri riu ndio ni last year but one thigũkũ ĩkuhĩrĩirie hĩndĩ ĩyo alafu nona tũbia twa mbere nĩ ahũthĩra wega ngiona mũndũ nĩ mwega alafu harĩa twathirĩrĩkĩire niĩ ngĩoerera nĩgetha twetererie nginya rĩrĩhwo rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ona ndirĩ ndakuona thĩna atĩ ya ngarua atĩ ndingĩrĩ siezi buy kitu na buy everything kwa nyumba mjamaa wakwa ngiona thigũkũ ĩkuhĩrĩirie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na kaĩ ũtarĩ na mbeca na nĩwona thigũkũ nĩ ĩkuhĩrĩirie kĩnjĩra mbia nĩ ndĩrekĩrĩrwo ndekĩrĩrwo nĩ ngũkwĩra ngĩkiuga no sawa muthenya wa thigũkũ ĩta rũciũ ngĩmwĩra ya Christmas ni ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbeca ndio nĩ ndakoretwo ndehithĩra 1,000 ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbeca menya kwĩrĩ ona tũkũrĩa akiuga sawa ngĩkomba kombe mabeshte ndio aretwo nĩ gũkomba kombe no enacio the following day etirwo nĩ neighbor hau nja etwo nĩ neighbor ya mũthondekere I think wifi agandũ gathia icio agĩtiga thimũ hau hĩndĩ ĩyo nĩ mũthenya wa thigũkũ kĩndũ hĩndĩ ĩyo nĩ etwo kĩndũ thaa thita-inĩ na nona augire arakomba mabeshte hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩmwĩire atĩrĩrĩ tondũ ndũrĩ na mbeca ndarĩ na mũtu wa ngano ngĩmwĩra we gũra maguta na ũgũre kanyama na waru ndirabataranie indo nene akiuga no sawa atũrĩ athire na akĩgũra akĩndehera kanyama kadogo na waru ngĩtukania stew tukĩrĩa na chapo ahetirwo nona nĩ atiga thimũ ngĩrora thimũ ndakorire na 35 thimũ cikomete hau ũguo ki na ndauga na nona arauga nĩ mabeshte arakomba I felt bad. I was like, digo. Ni ndirastrago no we wina mbeca hau kite na kwanza ndarora date arĩhĩtwo tene. Na mũkoto mũgĩteceke nacio. Na ndiratũmĩra ciakwa nginya ciakwa rĩu nĩ ndamwĩra nĩ ciathira onake cirie. Ngĩkira kĩndũ thaa kenda actually nĩ ndirikanaga tondũ nona nĩ ugire ndarĩ mbeca harĩ neighbor rutaga wĩra kwa njohi koguo nĩ andehagĩra njohi tena ndakunda kidogo wahora mũbaruthi kidogo ukione njira baby daddy nĩ abundithĩtie baby daddy twathiĩ nake maicaja nĩ twachangamka nake rĩu nĩ mbeca iria no nyuaga koguo aruta wĩra ku distribute njohi nona rĩmwe nĩ acira hĩtũkĩrie karo mũbaruthi igana ona akandeha rĩu ndamĩigĩtie hau ona ndiamĩnyuĩte yarĩ o hau ngĩmwĩra nona Ngai nĩ mwega ndĩna mĩbaruthi igana ona haha ĩyo nĩyo tondũ niĩ ndio ndĩkũmũthimaga tondũ ndũrĩ na mbeca nake nĩ akĩnyuaga nyamũ ndigũbangĩte ndĩkĩrĩ hau gwakinya thaa kenda akĩnjĩra ndetwo nĩ beshte yakwa akathiĩ ngamuone onao matirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa akiuma ndio ndikĩonire balance ngĩmenya mjamaa athiĩ jiji kĩrabu tondũ ndamenya ndanyua handũ hangĩ thaa kenda gĩkinya 6 ngiuga kenyumire nini ucio jiji enya ndakorire metha amechafua meza na manyama ndakoria ngoreire waru ndakoria arume nona metha uguo ena ngenge ya arume na njohi na nyama rĩu ingĩtwo na matre hau ngĩingĩra ngĩmwĩra haiya no arachafua ndio rĩu niwe kĩnjĩra ngĩmwĩra nĩ nyonire balance yaku na wahenia kĩnjĩra rĩu niĩ ngĩona nĩ arenda drama ngĩtigana nake ngĩcoka mũciĩ ndio na ndakũinũka agĩikara harĩa ainũkĩire rĩu nĩho tũkwambia rĩu kũhĩtania nake ngĩmwĩra we wĩna mbeca ciaku ũrĩa na arume na hikia kĩrabu
no niĩ ndĩ nacio nĩ renda nawe ciakwa tũrĩaga nawe mwĩra nĩ ũrakuo ũngĩ ũrimũ hĩndĩ ĩyo nĩ akorwo anina tũrĩa tũbeca thate fine anina ĩĩ aiyũkirie atarĩ rĩu mũke rĩu ningĩ mwambĩrĩrie maica ma gũteceka rĩngĩ niĩ tondũ ndĩrahũra wĩra wakwa ngĩmwĩra tondũ woka na nĩ ũrarĩ na mbeca wa mbere niĩ ndirĩ kũheaga irio ona ngiri thate fine gwĩciria kombore nyũmba yake aca niĩ ndirĩ kũheaga irio utajipanga niĩ ndĩkũheaga gwa gũkoma hĩndĩ ĩyo akĩamba kũmaka niĩ kwanza tũrĩ o hau rĩu tũbia nĩ tũthirire nona harĩa haicũke mĩciĩ-inĩ ũngĩhĩtũka ũguo kĩnjĩra Karo twamba ũke ngĩthiĩ ndathiĩ kĩnjĩra na nguonaga na fulani na arĩ na thirĩ wakwa mana ngĩmũria maki okire haha arĩ mũrwaru kisonono ngĩmũteithia nona ngĩciria ngĩmwĩra kwarĩrĩ ngĩmenya nĩ hĩndĩ ĩrĩa ararĩ na mbeca ngĩmenya Karimũ koguo ĩna mbeca wathire ũkĩagana nginya ũkĩrwara nona niĩ tũtirakomania nake korwo niĩ ndĩ sawa ngĩkĩmenya no sawa ngĩthiĩ ngĩmwĩra ramwĩra augire nĩ kũthũkĩrio rĩtwa ona mbia icio ndakũrĩha itoĩka nginya mũthĩ ũyũ nĩ akĩrĩhire jamaa wakwa ngĩmwĩra rĩu tondũ we nĩwona brother ndarakũhe wĩra rĩu imagine utajipanga tondũ nona ndĩrendia mijengo-inĩ ngĩmwĩra ta makana nĩ ngũkwĩra wambie ũthiĩ koroga kidogo ngĩmwĩra mjama ũngĩ bishte yakwa ũkorwo ũgithagia ũhe mjama ũyũ wĩra nĩ kũmũthima ũramũthima ndakĩhe aga kũruta wĩra arĩage kĩ nĩ ũkoroga nĩ agũthiĩ koroga to brother nake ĩno ya kũnyua anyua brother yake nĩ arega kũmũhe wĩra nĩ agũthiĩ koroga nĩ athire mĩeri anga igana ũna agĩũkaga gwaku nĩ aroka gwakwa niĩ ndirĩ na shughuli like ndĩigua rĩu nĩ nogire athiĩ koroga ngĩona mũndũ nĩ agũkwĩra koroga kũrĩa ndendagia ngĩra foreman ũcio na ndĩna mũndũ nyũmba ya indo nĩ ũkũmũhe wĩra akĩambia gũthiĩ mjengo arĩ mũndũ wa moko hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndũcokie wĩra waku ũrĩa wa tene wethe nyũmba ĩtarĩ expensive kĩnjĩra no sawa akĩthiĩ ndo ambia wĩra wa moko niĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrũgamagĩrĩra everything o save ũhingũre wĩra na noguo gwagĩthire jamaa wakwa niĩ ngĩmũnyitĩrĩra akĩrutire mĩeri anga 4 agĩsave ndo nĩ agĩa hakiri agĩsave ngiri 30 save nona kũrĩa ndĩrendia ndararĩha irio koguo nĩkuo ndĩrathiĩ kwendia ararĩa bure na oka nyũmba nona ndirĩ mwĩtia save akĩhingũra wĩra ahingũra wĩra hau nĩho twambirie niĩ ngĩmwĩra niĩ nogete niĩ ndĩraigua gũikara mũndũ gwakwa tondũ nĩ akĩona mbeca nĩ agĩkombore gwake agĩkombora gwake nĩ agĩthengera na thengera before athengere nĩ arutire vurugu nĩkĩ ndarenda niĩ ngĩmũgĩrĩra ũmbi ngĩmwĩra ĩno nĩwe ndagĩrĩra ũngĩkanyona na mũndũ njũkĩte ũguo na mũndũ gwakwa wĩcirie kũmũrutĩra vurugu hiyo siku unaenda na ndarĩ aruta vurugu rĩngĩ rĩu hau nĩho watigĩirwo nĩ niĩ ndatiganire hau nĩ ũrenyũria mũno niĩ ndatiganire rĩu nĩ ũmuonaga nĩ ndĩmuonangaga ũguo mĩhiko yake ũguo nĩ mwaragia rĩu tũkwaria kĩ rĩu ũrĩ ona kana karĩa kamwe niĩ ndĩ ona kabebi arabu nĩ anjĩra ndĩmũciarĩre mũndũ ta ũcio we no ũciarĩre wĩna hakiri njega nĩ ũngĩ akĩongereire kana mbegũ yake ndikwenda kwanza brother yake ũguo ndaiga ka brother yake eciragia nĩ ndũ mwana wao arĩ nayo nene na gũtirĩ mbia niĩ akĩheaga na kũrũria
Ucio ndingĩaciarĩire ndirenda mbegũ ciake ni. Rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga thaa ici? Thaa ici ndĩrendagio mjengo. Magũrũ nĩ mathiaga ũguo makarurumũka. Kũrĩa warutu. Kũrĩa ũguo aro ya Vietnam. Maru. Saiti ĩrĩa ndĩrendagia ĩrarĩ ya ngoroba K11. No ũguo hambaga kũu igũrũ ngĩikũrũka. No ndikũrũkire ndĩnyitĩrĩire mahiga. Rĩu thaa ici. Sasa nimetulia hivyo na hivyo ndĩreraga Ngai. Arore wega ndaneka. Wa gũteithia mũndũ mwana utaciarĩte. Atore tiga ona tiga mimi na kwa roho safi nĩ ndũngĩrarĩra ndĩna mũtu nyũmba. Nginya maneiba nimo. Sinanga mambo. As long as niko nayo. Wallahi lazima ni come through. Ndũgethe mũndũ ndũkĩhike. Tiguo rĩu Ngai rĩu ndĩrakĩenda agĩkie ũndũ mwerũ. Bara yothe mwathani ekũrehe na ihika. Angirie maithori. Jehova njira alafu ahe mũndũ tu ũkũnyenda na akorwo ne kuwe tu mtu roho safi. We kĩo nĩ wĩrutagĩra wĩra? Mi job uchapa kwanza juga nikapata like platform fiti no gatonga ngugi. Niĩ wĩra nĩ ndutaga na arĩa manjũĩ moĩ na chapanga kazi. Rĩu mwana waku eki mwana wakwa grade 1. Grade 1 na mũikara nake? Tuikara ni mwana wakwa ndingĩne mũndũ ũcio kwanza akĩingĩra cukuru ngugi ndinakwĩra ndamũingĩririe kĩnjeci tondũ hĩndĩ ona ithe ndiakwĩra ndarĩ thĩ na baba wao nĩ anyitithia koguo job iko inafanya ndathire ngĩũria cukuru ĩngĩ yarĩ hau makĩnjĩra ndware mwana nenya nginya ndathire ndatwarire mwana atarĩ uniform no bagi ndagũrĩte ngĩra Ngai to nĩ njũĩ nĩ ũheanaga nĩ ũkũhe cia school. Rĩu ithe wa mwana nĩ mwaragia nake? Once ingĩhara to mwana ndangĩrarĩra ni baba wari muoyo ngũmwĩra ikia cia mũtu na agaikia nĩ agũikia. No gũtirĩ handũ nĩ ahikanirie? Aca ndigwĩciria mũhiki ũrĩa athiĩ to mũhiki ũrĩa no matiganie na ũrĩa ũngĩ. Ĩni ona mũhiki ũcio twarĩkia story ĩyo ya borithi ndaninire kũu wiki 2 magĩtigana. Mũhiki akĩmũtiga nake rĩu ũguo toko kĩkũrũra 1 2 3 ota mũndũrũme rĩu nĩ ang'ang'ane. Ngwĩciria nake no agĩbangaga. Rĩu ndũgũkĩona mũndũ haha rĩu ũngĩenda mũndũ hana atĩa? Mũndũ ngĩwĩtigĩrĩte Ngai, that's the one thing. We nĩ wĩtigĩrĩte we ũrera no kamũtũngane buru no buru buru ya Rũirũ no kũgagũtwara to nĩ kũngĩthiaga kanitha tũtũngane buru. Rĩu wenda kũiga kabiacara karĩkũ? I think niĩ ingĩenda nona kwendia nguo nĩ nyendete mũno handũ ndĩraria. Nĩ kũhando customer. Ũmenye wa mbere nĩ atĩ nowadays kwĩna platform ta TikTok na Facebook na kĩ no te ũkũria brand yaku no tuke kĩndũ na ndĩrabatara kũnyitwo nĩ guoko wĩna capital you can start where you are no thiĩ ũkũrĩte rĩu mũndũ angĩenda gũkinya gĩũkinyĩra namba ĩrĩkũ? Na kwanza ndĩ na smartphone nenya andũ no marigo by the way ko na gatururu ndĩ na gatururu mũndũ gakanjethe WhatsApp 0726 31 77 89. Wĩna gatururu? Ndĩna gatururu ma rĩu guĩ gekũ nĩ gaka nĩ kega rĩu guĩ ngũgĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathũkũma na ndĩrona cia nyũmba ngona cia bithi pengine za nguo rĩu thimũ ingĩgacĩbu atĩ njige Dite tu ndona tũkarĩa nyama na mwana wakwa ngauga thimũ ambe ihorere. Ino uikete no ihinda rigana atĩa? Nimekaa like 2 years. Wewe kuutia smartphone yaku? Nimekaa. Facebook ndukiri kuo? Ndikire kuo. TikTok? Gaka nikahũraga mbica? Kaingĩ ya kũhũra mbica rĩ. No kĩna toci? No toci na M-Pesa.
Iyo kwenda no toci na M-Pesa ai ko hau uguo no ugure mwiritu ya thimũ ya smartphone hau uguo nyumba fast food ngikũrĩa ga smartphone no ukene muno. Imagine we ni nginya mwana wakwa ni anjĩra Ngai mam andu makiumire gũkũ tene muno. Mam mwanaje wako anjĩra mam Suba simu kubwa. Hey, twirega gũkũ rĩ ni mimi nimekaa. I think rĩu nĩ ndoraga rĩrĩ priorities iria irathĩnia muno. Ngona ti thimũ irathĩnia muno. Hey, haki we ni mujeshi we. Mujama. Rĩu thimũ iragĩthĩnĩria njuga ũrĩa ũkũnyenda ni akĩgũre thimũ ũrĩa ũraigua ndibatiĩ gũkorwo nayo. No ndigĩkoretwo na mũndũ no ũrĩa ona mbeca no gũthiĩ gũchafua. No gũthiĩ gũchafua ĩra andũ angĩ. Toko Ngai nĩekũndĩha. Namba yaku ya thimũ igana ĩrĩkũ? 0726 31 77 89. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Caroline Wangeshi. Na wakiona nĩ njũĩ nĩ tũkũya mũndũ akũgũrĩra gathimũ, ũgũre gathimũ kega at least ũgakĩonaga maũndũ. Rĩu maũndũ maitũ wĩroragĩra kũ? TV-inĩ ndĩna wifi nyũmba. TV ndĩkĩrĩ na wifi. No thimũ ũtarĩ? No thimũ Ngai kwanza mwana wakwa angĩkena na nĩ anjĩra atinda akĩnyingĩrĩra. Mam, si watu wale wengine wako na simu smart kubwa, kwa nini una smartphone? No ndũ mwene na rĩu ndĩrarĩha school fees na kũrĩha nyũmba ti ũndũ mũhũthũ. Ti ũndũ mũhũthũ. Especially njugaga when you no na hĩndĩ ĩrĩa una sacrifice nĩrenda mwana ũcio akae vizuri to muni mwana wako ni ndũngiuga nĩ wa single mother. Ona ko nĩ tuoka nake okuga rĩ na baba tondu anakaa smart amepiga ruku. Lazima lazima koguo ndĩna ngiri igĩrĩ menyaga nĩkĩ gũtarĩ thimũ amba ũtigane nayo rĩu baba witũ nĩara tũkiumĩra ũguo mũgagĩko nĩ mũru. Na nĩ monayo no ũrĩa ikarĩte you looking nice. Onayo ikarĩte wega. Ndũngiuga nyendagio ũcũrũ ũngĩngora mtaa nguĩte ngũ nona ngũ ni nona kũrĩa niĩ ndingĩgũra rũkũ ndĩrendia. Ũthiaga mũtitũ kana ũthiaga aca saiti niĩ nyendaga saiti ici nene nenye reason being itiagaga ngũ nona kũu nona ngoragwo na paper bag ndakua mũtũngi na kĩondo ndakua mũtũngi ngue ikombe nona ma paper bag tũkonie twa 50 bob ici manene nguaga ikombe nyingĩ ũguo na rĩu nĩ ngoragwo na paper bag ĩngĩ kũiga ikombe cia gĩko nona ndirĩtukania ikombe theru na ĩngĩ extra rĩu ĩno extra nona ngũngania tu ti makũ manene ndũkũrũra ihana ũguo ngaiga harĩa rĩu niĩ ngĩhĩtũka hau ũguo mareciria no ikombe rĩu nginya bamani rĩu rita rĩa mbere mandehagĩra kana nĩ ũraiya ngũgũ gũkũ mĩra nĩ ikombe rĩmwe akĩrora kĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu ngũre ngũ serious rĩma mwĩna ngũgũ gũkũ kĩnjĩra we ũmenyage ũrĩa ũrĩkua nduya mkubwa rĩu nguaga ũguo kimagoto 1 2 3 rĩu ũmũthĩ ndũgũthiĩte wĩra? Ona kũrĩa ndĩrendagia nĩ kũrathirire. No akorwo kũrĩ ũndũ nyendete kwenderia andũ a mjengo mũno. Nĩ andũ ega? Kũu ikara ũcanjamũkĩte. Ta rĩu nona rĩu ingiuga rĩu tuge ta kũrĩa ndĩrendagia ndĩre mũthenya ũngĩ ndathiĩ kana amwĩta gũthiĩ kũringwo kĩndũ. Yani ũkaiguaga conversation kau nĩke wena nani ndirakiugĩte thiĩ ngamunywo ngoma kidogo na kũu wega itegutu makauga augire andũ a mjengo ndũkwenda twĩna thimiti niĩ ndiugĩte ũguo amba ũnyue ũcũrũ amba ũnyue ũcũrũ. Mjengo alafu andũ a mjengo ushaipatana na mtu kwanza hĩndĩ ĩrĩa ndendagia matumbĩ kũrĩ mũndũrũme wandorire ũguo akĩnjĩra nona nĩ hwaĩ-inĩ kĩrabu kĩngĩ kĩna kũu kĩnjĩra rĩu kai mũirĩtu tawe ko ũtarĩ hakiri ũtinda gũkũ ũkĩũrũria matumbĩ
na rume maihũire gũkũ ngĩriguo mũthuri uma na ndeto mũthuri ndũinũke kĩnjĩra kwanza ahoire namba ngĩmwĩra nĩ ndiendaga ni kwanza athuri akũrũ ni ũkĩmwĩra ũguo akiuga mũcirapu ndio nĩ rĩa njikirie kĩwa kĩnjĩra ndirĩ hakiri akorwo nĩ matumbĩ njũrũragia yo gĩthiĩ ngĩthiĩ kĩnjĩra atĩrĩ nĩtũkona kana nĩ ũgagĩtonga mwĩre niko hapa nĩguo anjĩrire ngĩkĩmwĩra no sawa ngĩmwĩra na hĩndĩ ĩrĩa warĩ na mĩaka ta yakwa tũkona I'm living better ndwarĩ ũguo hana ngĩmwĩra no sawa rĩu no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩingĩendia matumbĩ andũ a Mjengo nao mabuamani nĩ ũkoraga buamani ta rĩu kũndũ kũngĩ ndĩrendagia buamani ndarĩ buamani arĩ nona andũ ahetwo gaturwa tu kanini ũcio nĩwe ingiuga mũndũ ũrĩa wanathigitha tondũ arenda atĩa mũndũ ũyũ hena contractor arĩ mũndũ mwega mũno na alikuwa ananielewa na nĩ ũyũ ũngĩ nĩ amũĩ rĩu ũyũ arutaga bunjo akauga nĩ ndĩroya ngũ no buamani na contractor matirĩ na thĩna ona imanjĩraga chara naye ona imanjĩra karo mũndũ agakũnegenerie ngũ we oya tondũ ndĩroya ũthiĩ wendie rĩu akathiaga akauga mũirĩtu ũcio na ndakarehage ũcũrũ gũkũ mwene flat ĩyo arutaga wĩra parliament akimake mistake ya kumuhurira rĩu gĩtonga kĩenyewe kĩmwĩra mũirĩtu ũyũ ũcũrũ bra kĩne no nĩ ahoyaga mũrigo mwĩra niĩ ũyũ aragũthigithana no arenda kũrũmaga keki ithe ndiregire tikĩo rĩu ararĩ na bunjo nyingĩ ũguo ahũrĩra mwene akĩhũrĩra contractor contractor agĩũka ndio niĩ nginya inyinũkire oka akĩingatwo wĩra contractor ũyũ wahũrĩte thimũ akahũrĩra gĩtonga concern nĩ mũirĩtu ũyũ wa kũgia nake akĩgio nĩ gũkena nĩ kũria ona andũ site makenete atĩa tondũ nĩ anjĩrĩte no imagine andĩ mũthuri wa mĩaka 50 anjĩrĩte atĩ nĩ ũkũmenya ndirĩ kĩhĩ ũngĩkendia gũkũ na ena 50 na arenda mũrigo ngai ndakwĩra Mjengo ndũkoragwo rika ona ndaraconoka aretia live arakwĩra we wenda kũingagĩra gũkũ ũguo kĩ rĩu acomete rĩu kwĩ contractor akona contractor na ndakĩrĩ na shughuli naniĩ rĩu aracoma contractor agatheka oka akanjĩra karo atĩ ndĩraigua atĩa rĩu amuonire agĩthiĩ ũguo athiĩ tũgũcoka twarie na contractor ngĩmwĩra ta mũcokie wĩra agĩcokio rĩu okire rĩu ahorerete na hĩndĩ ĩyo ndarenda mũrigo hĩndĩ akĩamba kũhorera akĩona na kũndũ gũkũ nĩ gũthũkaga kumbe no thũkie wĩra nĩ ũndũ wa mũndũ nginya ũtarĩ na shughuli na no maũndũ maingĩ marĩa mega actually maũndũ ma mĩako ma Jakarta wana nenya gũkorwo na ũkora 1 2 3 tu story ũguo fulani na ndũkanathake na andũ arĩa mendagia Mjengo ta niĩ ndigwĩcia flat iria ciothe ndĩndendia ũngĩenda kũnjũria ũndũ tũkoragwo gũtirĩ ũndũ ũhetũkaga everything nginya ũkoragwo thĩ ũgĩthiĩ na mbere tondũ no gũtikĩa 1 2 3 no ndĩmenya tondũ God is social kara ũmũthĩ tũtigĩthakire ta ithuĩ gacũrũ tũnengere ũmũthĩ twĩna mbia ta wana kanjĩra arabu ũkaigua fulani ombĩte fulani ndeto ciothe cikoragwo ciĩ hau na mabundi mũtigage ũmbani wana mbia nini thiĩ ũtware mũciĩ ũinũkagia thank you so much Carol for coming na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na things shall be okay nĩguo na nĩ njũĩ tũgĩtũgana nawe thutha wa mweri ũmwe nĩ ũkahe rũgano ũnjĩre maũndũ macenjirie na maũndũ mothe makĩagĩrĩra nĩguo thank you mtu wangu thank you nimefurahia Wakena muno
Okay, thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya tu ni tondu wa wendo waku uthie na mbere na gutuni. We are always happy and we are also happy family na guthikiria ngano ngurani. Think that Carol ni again no igwa ni roho juu na maundu mothe ni mega. Nona gagurikene te Final Properties Limited arani endia broti guthi guku bururi marakwenderia broti kure gwitagwo Murang'a. Tukamucokeria ngatho tondu na matwani hamwe thini wa Genesis Phase 1 and Genesis Phase 2. Riu turathi Genesis Phase 3 nigetha tukorwo tugigutungata na njira njega na turakwenderia broti kure gwitagwo Kiharu kundu kwina barabara kundu kwina mai ma kurima kwina thitima kuko na kila kitu. Address you are find Mr David Thuku tukira 0768889923 akufange maundu makoro mega. Thank you. Oh yes, guku ni gwa Final Properties Limited haria turako introduce ra project ijiretagwo Genesis Phase 2. Tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1. Riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni yukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kiharu guku kwa Mheshimiwa Ndĩnyoro na ngoraga igwe kwa Mheshimiwa Ndĩnyoro menye kwina bara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina neighbors guku. We hau na itanya rĩaku nĩ ku invest, we hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Final Properties Limited marakwa nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis Phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 once again ũrenderio ciringi 650. Hũra thimũ rĩu 0768889923 tondu Final Properties Limited eno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda gũkũnengera taitũ mũgũnda mũkũrũ mũgũnda wĩ handũ hega onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndagukorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehere mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire again a need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makorwo yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi. Solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation. Yes, tuka installation so ni hende twakinya murigo ni guo cio Nyo kumerigwa mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugea na very good review uguo ni kuuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi kia iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogwo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uria ugukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite uguo na tugagikira professionally na umuthe marethamba na mai mahiu umuthe uguo ni kuga atiriri mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 uguo ni kuona ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno. That is it. No dogi client I think arana challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu uguo ni kuga atiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiri kigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe
ginya kitchen ni mai mahiu na ni ra reduce if you kidu hare to da kuigwe ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tone mado magira ka message icio ngi no ndwari hoto gikira ino we hoto gikira ndamiona no amiona ekondomera bill yake last month na mwisho wa mwezi akadomera nega shiana yes ugo ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani large mathifitari mangiamba gukorwo matormenye besa nyingi muno sikosi kihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugo ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire heat pump ongika atia kwa muhiano hena customer ongi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ongika atia nigetha muko mukimwikira heat pump no kwenkwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule showers ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi ginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ongithĩ na mbere na kũmĩhũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare me gwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio yes it is as easy as we are explaining yes thank you very much take advantage of the season or take advantage of already mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare me kuhota methambe naguo ni ta mundu umwe agingira shawe imwe ethambe nayo yes so takuga shawa icingi ciothe citiri huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe marari na shawa inya yes ucio ni save mwaki besa icio thio geke undu ngina cio thank you so much Martin arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa thank you very much thank you tuna see wa Marvel yes Mr Ian yes uri ku wega nie no ngare ni ndi na uru guku to guthikiria ndathikiria andu makihe uhoro mundu keithie murori haria ni ndakugeithia muroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja otoria munjui njitagwo Ian Muciri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris na ni ngwenda nguririkania wewe hau na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno itariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wildebeest Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranjire in fact wildebeest the first group of wildebeest ni hindi cirakirire hamwe na zebras koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wildebeest cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world ni kukugia andu mendaga guthii muno andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja tariu Dubai ria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai
nĩ kũhingũku rĩu no ũthiĩ no tũgũtware Singapore no tũgũtware Malaysia no tũgũtware Turkey no tũgũtware Morocco na bado nĩ tũratwara nginya andũ kũrĩa US kwĩrorera World Cup. Okay. So mibango yothe nĩ marabanga. Maũndũ mau mothe nĩ tũrabanga. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atĩa? Lipa mdogo mdogo kĩrĩa ĩthiaga nĩ rĩrĩ. Tarĩu no tũgwĩkĩra ithabu tuge tarĩu Masai Mara twĩna package cirauma kumagia 25 kinyagia 100 na twagwĩkĩra ithabu tuge ũrenda gũtwara family yaku na mũrĩ andũ ta 6 kana 5 tũgwĩkĩra ithabu one cioka tarĩu eke tũhũre ithabu rĩu rĩa 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ũkorwo maybe hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe hamwe no wĩna wendi wa gũtwara family yaku thabarĩ ĩyo koguo nĩ twĩraga mũndũ tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatũ tukauga mweri ũyũ ongorwo nĩ 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ũgatwĩkĩria 15,000 so by the time ũrakinya mweri wa gatano ugakora kabill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages tarĩu cia gũthima bũrũri manaja kana mũkorwo maybe you are nĩ kĩama mwĩnakĩo tarĩu nĩ tũtwaraga ciama cia atumia mũno ugakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tondũ atumia rĩu akĩama nĩ arĩa mathiaga o mathiĩ kĩama maybe makaruta 2,000 2,500 ũguo. We also accommodate that mukarĩha kahora namba yanyu ya thimũ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra ko nĩenda gũthiĩ handũ bũrũri-inĩ Mombatha gũthiĩ Masai Mara kana kũndũ guothe ũngĩenda gũcera namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0718840063. You can either send us a normal text message, you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you. Social media handles? Social media handles ito ni Mavo Hill Safaris. Kuria TikTok, Facebook, ona kuria gwetagwo X turi okuo. So thank you very much. Ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris. Banga thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.